Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikore mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio Reverend Ben kana Muthee Kiengei wa Watoria hamwe na Keziah wa Kariuki nimatiga mashabiki mao masanjamukite muno thutha wao gucokaniria Miario Nendaini ciao Ndeto Iria cianjiriirie na Reverend Ben akiendithiria kaititu kao na Keziah wa Kariuki karīa getagwo orpha Waithira muthenya mwega wa guciarwo harīa akorirwo agīkūnguira na njira ya kurekereria ndumiriri ndaihu kumwendithiria mwaka mwega message iria ina ciugo njega biu na thutha wa Keziah wa Kariuki kuona ndumiriri ino ya Kiengei onake ni akorwo akiaria na kurekereria ndeto ingĩ ng'eni ciigiī Kairitu kaka kao na akiumbura maundu maria magucĩrĩirie namba nene ya mafans make na mashabiki ma Kiengei aria matumura ndereti nene iria irathie na mbere guku nenda-ini thutha wa Keziah wa Kariuki kuga through kwitukira mutambo wake wa Facebook ati the princess is all grown now, God has been watching over her. Na Muthee Kiengei wa Watoria ashasema birthday kuja mapema hii mwaka, mimi ni nani nikatae, tomorrow you'll be 9, sasa situitishe kaju. Keziah agitheka na guthie na mbere na kuga happy birthday orpha. Keziah akirumiriria na gwikira mbica ng'emu muno, mbica ya orpha akiuga the princess is all grown na akorwo akiumbura aca umuthi tigwo muthenya uria aciarirwo, akiuga rucio niguo agakorwo agikinya miaka 9 na agikorwo agitag Muthee Kiengei, akiuga kiakiriu arege mwana wao ndagakũngũĩrwo a day before her actual birthday na kuga ni undu wa itũmi icio Kiengei akorwo akigurira orpha kiheo kia ngari muthemba wa Juke, undu uria watuma Muthee Kiengei eyumirie gucokeria Keziah wa Kariuki akimwira happy birthday orpha, Juke ni ukagura mamire Kenya nguhe githomo gia kuigana, akiuga aca ndakwamba kugurira kairitu gaka kiheo kia ngari iria etirio ni mamu wao. Kiengei akiuga reke ambe amuhe githomo gia kuigana miario yao iria igucĩrĩirie mashabiki mao. Waithira wa mbere kuga Muthee Kiengei wa Watoria, the reason I respect you, you are good responsible man, uzidi kuinuliwa. Meristanĩrio nake akiuga wow nginya ndaigua kurira, may you live long bachu. Michael wa maya kĩiga ndereti ĩno na kuga Muthee Kiengei wa Watoria, Keziah ni oretia Juke indirectly orpha. Kikuyu Daily News, subscribe.